yake nä ekire kä campaign nä amwäkagä ra campaign na agakiona ndakä rä å ndå må nene akĩendaga aca endaga tuo gacira kahao gekä rwo kä kamaramu gekä rwo kamaramu maskini akipata takauria uria bwata I'm telling you rĩu no nginya mũndũ agĩikaraga agĩkĩmenyaga ũrĩa areka tondũ ĩno nĩ thĩ na andũ aingĩ matiririkanaga cianda iria makinyangire aca magĩthiĩ kũrĩa mekaga atĩa mathiaga ona nĩ macokaga makauga ũrĩa cianda icio ciaku ciarĩ na mahĩndĩ maumĩrĩte na twacigaga wega atĩ nĩwaigire cianda icio wega nĩgetha makinye na magũrũ merĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũcio ndaigire ciande ciake wega nĩgetha njĩke atĩa nĩgetha ahote gũkinya na inakuwa hivyo inakuwa hivyo. This is life. Ataithĩrĩria mũndũ unamsaidia alafu nĩkaiguaga tene he mũndũ ugĩte nguo we tenda we manenda zako malipo kwa Mungu ndũgeterere atĩ rĩu atĩ ningĩ atĩ weterere atĩ harĩa mbere atĩ nĩakarĩhĩria akaririkana akũrĩhe andũ nĩ mekĩtwo maũndũ na andũ aingĩ by the way nĩ magĩkoretwo ũguo tũrakiuga makinyangĩtwo ciande mũndũ agathiĩ kũrĩa gũthiaga na agagĩkinya especially when it comes to the political world. Political world nĩyo ĩkoragwo na snitches na na betrayers na andũ aya twĩtaga kĩhinga acio itikinyaga iraka acio nĩo makoragwo marĩ kuo aingĩ mũno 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 na ũmũthĩ by the way no ũkorwo nĩwe ũrakinywo ciande nĩgetha ũkĩrie mũndũ hana no ihinda rĩaku hĩndĩ ĩrĩa rĩgakinya we nawe ũtuĩke nĩ ũrabatara mũndũ ũcio in fact ona nĩ ũkoraga atĩ ona ihinda rĩaku ti rĩa kũmũbatara nĩ akũhũraga rĩu nĩakũhũraga na we ndio ulimsaidia akafika pale because in politics maigaga there are no permanent what friends and what and enemies ũguo nĩguo gwĩkoragwo na nĩ gwĩkora mũndũ nĩ ũkũgarũrũka na agĩgwĩka ũrĩa we kwenda nĩgetha akĩgune na situation ĩyo koguo rĩngĩ na rĩngĩ tiga kũiga mwĩhoko mũno harĩ mũndũ tondũ tarĩu Gacumba ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ nĩgetha hene nginya nduthi ĩno yake rĩ ĩke campaign rĩ nĩeciragia wendo nĩ gũthiĩ na mbere na akona rĩu ũyũ nĩ mũndũ wa hakuhĩ nani mũno nĩecirĩtie kuma hau ona nĩetagwo mwecimiwa nĩaraiga ndĩnjĩtagwo mwecimiwa na gũkũ ground nwanyita nĩ ũndũ wa kuonagwo nawe nĩ ũndũ wa kuonagwo ndũĩ angĩrĩ baby yake Ndengaro yake no rĩu ta njĩra atĩrĩ wĩ MCA kwaria ũhoro wa mabiũ na nĩ wahotana gĩtĩ-rĩ no wende mũndũ wa nduthi ona atarĩ kĩtu mũndũ tu no kũreme mũthuri ona atarĩ tu kĩ wĩ MCA rĩ mũtumia rĩ ũrĩa kĩu toguo kũrĩa mũthoni atwĩre kana maũndũ ma wendo maũndũ matters of the heart are very hard aratuĩka MCA na boyfriend yaku atwarithagia nduthi na githĩ ti ũmũgũrĩre kana mũthuri waku na githĩ ti ũmũgũrĩre nduthi ũhoro ũcio thirĩre hau ũmwĩre na ndeto icio itigakĩre ũmũgũrĩre nduthi but in little sense ũndũ ũrĩa ũbataire gwĩka nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ agũteithia na no waingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ na ararĩ mũthuri waku rĩ kana nowe akĩrĩ mũthuri waku rĩ kĩrĩa ũbataire gwĩka nĩ kũmũinua ũrĩa kwagĩrĩire rĩu nĩ kũmũkĩria nĩgetha ambambatĩre nake ũmũgũrĩre tegithi ũmũgũrĩre matakaya onokorwo ũkĩmũra nĩwe ũrĩgũgĩkuaga rĩ we ũngĩhunjia ũguo kanitha waku ndũngĩũkagwo ũguo nĩguo kwagĩrĩire reality na expectation nĩ atĩ ũbataire kũmũinua. That is very theoretical, not practical. Rĩgatuka ũkĩmũigĩra mũgũrĩre gakari wĩ MCA na wĩ mũtumia na nĩ wambĩrĩria gũthiĩ kũrĩa August House ya kwanyu bunge na koguo nĩ ũretwo mũbunge ona andũ othe magagwĩta mũhecimiwa na ũracemania rĩu na angĩ arĩa na atĩ nĩ ũrarĩ na boyfriend mũrekaga nayo campaign ĩgũkuĩte na nduthi na nĩ wathiĩ wacemania na andũ angĩ me kũu mũndũ angĩũka niĩ tondũ it's not even fair kuonagwo na mũndũ wa nduthi ti wega nĩkĩ no you see
boyfriend yaku ri ni ambition ciari ciaku uramwendete tondu urari gikiro-ini kiu wanyita uramwendete tondu ki arari gikiro-ini kiu riu ni waimira guku ni uracemania na macici andu mathiaga Nairobi gavana ni arakuhurira kana ukahurira gavana kumwira gavana kuoneka kigina gacira garega guthiana ukuoya thimu ya gavana kana ya mundu boyfriend yaku wa nduthi ni thimu iriku kuoya. No, let's be realistic. No, he had small. He had small. Let's just be realistic. Ni amudhuri no ndigana nayo. Oraya yake. Agavana kwira we oretia ngiri magana mere cia guita mara muka barabara kehana ngao cia arakuria ati mugucemania haha hwaini ni boyfriend yaku ni umugurire nduthi rugano ruo uriki ndo mwireke nguteithie ngwire we thengi nä gå tuä ka ndaraca na kå ngeria na kå nginyia harä a ndendaga ndanatura ndärireirie no gå ringana gä kä ro kä rä a ndä akorwo athuri nä mateagwo rä athuri nä mateagwo må tumia tuä ka må tumia waku nä akambatä ra gä kä ro athiä gä kä ro kä u agathiä tondå nä akä ambä rä ria rä u kuona andu arevo yo andu arĩa maracemania na radil no maracemania na mundu uroha thuti o muthenya ti urekira thuti na tai o rucini ti nguvia ya nduthi helmet ti helmet ti helmet ono mwendete matu no ukule ukule bo ono de bodo especially mutumia wapiria wikira gaskati suti ugithie ra rake araharukia helmet na already no athie kuria waingira wamba kwayo karoni wagura kabiruda ndiakirira kara na kagiranti no amba kugura kabiruda mungihota na atia nake akwirage ati kana no atirire utari assembly ati kana no atekage nako hau rire utari assembly urara maumage Nairobi ugithie kiria ugithie mbunge aiguage ni wonwo acagurwo mbunge ya Nyandarua kana ya Nyeri kana ya Naikuru we okorwo ni mbunge ya Nyandarua ri umage Limuru yes we uikaraga Limuru we othamire uikaraga Limuru ugithie mbunge yu yes na mwagire na kana kamwe tu of course na no ko ni boyfriend mutiakoretwo mwagia kana ona igire ona ithatu ni uguthie ndugituika ati we nyumba ati urauma ukahura nguo bathi ukahura nguo bathi onake arekera geta goteka jacket kau reflector loya mabati ari bana reflector yo kumute na ti kwenda uthie hari andu agikiro ari andu tena ona mecamanio by the way ona nikio igwa andu ingi makiuga guku ngani ndamuteithirie kuingira mbunge ndanjoyagira thimu riu ndakikwira because mweterere hindi iyo engi wacemanagia bypass kana kundu na kuicagi-ini mweterere riu hindi iyo oke hindi ino engi nigetha kuhuthire o ringi tondu riu miambiria micemanio yake riu ndariukaga ati akaruta riria maracemania Serena kwina ati kaundu marathi kwaririria Serena Kiamburu ndigana guku na we uramwita ati anga no amuteithagia ka campaign ukamuria wi hau we ati wi gatongora utire ati haria twacemanagia andu no hongi ukaga nie ndire ndathama we ikara hau we ka hapo ndiraigua ati anga no kiaga ndireka no ndire ndaimba ho katu you just you know you've been elevated and you've gone to another class. Yes. Na kaigire let me tell you one thing. To an extent the environment that you are in ne dictates ginya your love life. Yes. It dictates. Yes. Tondu ri kindu kingi urona beyond that ucaguraga kiria ki hau kiria available na nikio MC wa ithira acagurite wa Subu tondu mari nake idari matindanagia nake hau yes na ona ni onekaga tari mwegega tondu ona ni kwanza ni ari na nduthi exactly koguo mundu ucio ni ri wi hau riu ni wacoka umira wambata gikiro kingi ni wathie mbunge yes
ya county gitiguo ni uracemania na aruti wira county arĩa me maofici-inĩ macio ni uratũngana nao kaiguaga ngowe kagate ni muracemania na ma contractor marenda ngamu mahĩtũkĩria ngandũĩ angĩ nĩ anake anini no megũkũgucĩrĩria akiuga reke nyambe ngĩherere mũndũ wa nduthi hanini kĩigue kana manungaga betũrũ take Ngai ane ũkũnjiguĩra tha tondũ ti kwenda gwakwa ũyũ ndĩramũgũrĩra nduthi ndĩmũcokerie nduthi yake ndakanegwatia kana ũmũgũrĩre taĩri igĩrĩ cia nduthi ũrĩkia rũgano rũrĩkũ ũrĩkia rũgano rũrĩkũ you move on you move on tondũ rĩu tarita imagine nĩ wainũka umeenda nyumbani umetoka assembly mumana a very hot business mukwaragĩrĩria mũgũthiĩ kwaria kĩ na mũndũ wa nduthi nake hau ũcio yo boyfriend ino mũkwaria ndũ arĩ gũkwĩra ũrĩa Jonte ũrĩa Jonte akũnyitĩtwo nĩ thigari cia kanji no nginya ũkorwo na mũndũ wĩ mũndũ wĩiga igũrũ ũrakuonithia rĩu ona no ũtuĩke kĩ MP no tuweke nginya MP next time wewe ndukahuranira riu kia MCA na ena nginya no akohe nginya fans ni mundu wina mayo na kahiu na kuri andu maguka maka pledge support ure magu support exactly nginya negetha magatigirira ati next time niki mundu no atuika elevated niki umenye by the way kiwe kinya 6 ya gwetereire nyumba oruge na umete ya zebure oiba zebure la ati ndari ya broti akomeire nduthi anyitete na thutha aigereire magoro akoigereire kibara iguru ekireta ka bluetooth magoro akoigereire kibara iguru ekireta flash era flash DJ Kalonji etereire riu oke waure skati suit ya assembly ligetha ambia utinange itũngũrũ kũu ũkĩrĩraga bana aire mũtikũre mano mũkũre mano onendete ona angĩkorwo kwendete taki mũkũre mano let me tell you na ndakwĩra haha ona girlfriend na boyfriend nyingĩ nĩ situationship nĩyo ĩho nĩ tondũ mũndũ ũcio environment-inĩ ĩrĩa ũrĩ angĩeheria ũguo kidogo rĩ eheria ũguo kidogo nĩegũthiĩ ndekwaga gũthiĩ atuĩke elevated rĩu akorwo gĩkĩro-inĩ kĩngĩ rĩu nĩacemania na environment ĩngĩ rĩu ũmwĩrage atĩ ũnenganagĩria thimũ tiga kũhũra rĩngĩ wacha ametoka hiyo level nĩ abatare move on rĩu wethe ũngĩ nake ũmũtue MC mũkaruta ũrĩa ithe tiguo it's as simple as that rĩu koguo rĩngĩ na rĩngĩ ũguo nĩguo gũkoragwo tikwenda na tikwenda ona mũndũ ũcio agũkinyire ciande kana wakinyire ciande nĩgetha wambate no wega ũgaikaraga ũkĩmaririkanagia ũkamera atĩrĩrĩ we nĩ wambatire na kũu igũrũ ndwamakinyaga ciande ũcoke na thĩ ndũgĩkinya mũndũ ciande atĩ ũkorwo wĩ thĩ wake ndũrathiĩ na gũkũ thĩ nĩ kwambata ũrambata nĩkĩo mũtaragia simple asante sana nĩ mĩtambo-inĩ